kwegereria na rĩu rwĩtagwo mũkũnyũrũria rũinĩtwo nĩ DK Karanja atĩ mũkũnyũrũria hakuhĩ nĩ atũmaga wongerere mayũ harĩ gũteng'erania na gũkinyanĩria kĩoneki gĩaku. Ihinda nĩ rĩakinya rĩrĩa ngũkwĩrĩte atĩ nĩtũgũkorwo twĩna mũgeni wĩtagwo Hiram na egũkũ thĩinĩ wa studio cia Gĩkũyũ TV. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ ũrateng'era kũrĩa kwa Facebook page ĩtagwo Gĩkũyũ Television, ũkanyandĩkĩra kaũndũ hau na wanyandĩkĩra kaũndũ ndũmĩrĩri ĩyo ĩgakĩnginyĩra ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ mĩtambo-inĩ ya Gĩkũyũ TV. Rĩu korwo wanjĩtĩkĩria no nyite ũgeni mũndũ ũgwĩtwo Hiram nĩgetha tũmenyane nake na ningĩ ndĩmũhe kanya ga gũkũgeithia na ga gũgĩtwĩra kũrĩa oimĩte. Hiram, wageithĩka? Ndageithĩka mũno. Karibu sana. Thank you very much. Kwanyu nĩ kũ? Gwitũ nĩ kũrĩa mwena wa Mũrang'a, Kĩgumo constituency, handũ Gatune. Kĩgumo. Kĩgumo. Kwanyu gũtikĩrĩ kũraihu mũno na gwitũ tondũ tũgĩthoma tweragwo twĩ thĩinĩ wa Kĩgumo zone. Ũguo ndona tũtigĩraihanĩrĩirie mũno. Haitũ no hau Kaharatĩ. Okay. No hatũkaga kĩambata. Ũndũ nĩ tũragĩthondekerwo karami haha ũguo kwĩna sabasaba. Ndĩronire hena karami kega mũno. Hena karami kega. Rĩu hau no mũragera handũ ha gũtinda mũkĩgera Kaharatĩ. Hau nĩ kũigũkia. Karibu sana gũkũ wa Gĩkũyũ TV. Thank you very much. Na ndĩrenda wambe ũrore kamera yaku ũgeithie mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV ndakũgeithia mũno harĩa ũrĩ nĩgetha tũtindĩke tũgoce Ngai twĩ hamwe na nĩ njũĩ Ngai nĩegũkũrathima ndũkaime mũtambo-inĩ. Thank you very much. Hiram, thengi tondũ nĩ wagĩtwĩra kũrĩa ũciarĩirwo, no twende ũkĩmenya ũndũ ũyũ ũkũrehete gũkũ nĩ ũndũ wa wĩini, nĩ gũkorwo wĩna kĩheo kĩa wĩini, no mũndũ atanakinya handũ nĩ ambagĩrĩria thabarĩ ya gũteng'erania na gũkinyanĩria kĩoneki gĩake. Mbere ĩyo ũtanatuĩka mũini-rĩ, hihi nĩkĩ wekaga kana ũgĩkũra nĩ maũndũ marĩkũ wendete? Ngĩkũra kuma kĩambĩrĩria mũno nĩ ndendete kũina mũno, no nĩ tondũ wa maũndũ mathiaga o kahora ngiuga nĩ ngwambĩrĩria maũndũ mahana ha ndarĩkia gĩthomo gĩakwa nĩguo ndambĩrĩirie biacara cia haha na harĩa nginya rĩrĩa Ngai akĩndathima na akĩndeithia kũrekondi rwĩmbo rwakwa rwa mbere. Twambe tũcoke thutha tũigue kana kũrĩa ũnini-inĩ waku kana ũgĩthoma hihi nĩwekoraga ũkĩina kũndũ gũtiganĩte? Ngĩcoka guo hanini my mother arĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha mũno, koguo nĩ atũrũmĩrĩirie mũno gũthiaga Sunday school, nĩguo gwakinya hĩndĩ atĩ niĩ ndĩratongoria Sunday school kũmonia ũrĩa megũkinyũkithia makinya mao ciĩko nĩcio twĩtaga ciĩko, na anyonia njĩra ĩyo niĩ ndamĩuma tondũ back nĩ ikarengire ningĩ agĩcoka agĩ-pass back 2000. Na twanjĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgũtongoria Sunday school, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgũtongoria twana kũina, we waiguaga atĩa ũkĩigua hena rĩtwa mũtongoria rĩraingĩra thĩinĩ waku? Kenjuge rĩtwa mũtongoria rĩrĩoka mũndũ nĩ aiguaga agĩkena kũu thĩinĩ tondũ kau nĩ kaũndũ gakoragwo gekĩrĩtwo nĩ Mwathani, nĩ kaũndũ ũtangĩhota gũkeheria, no ũgĩtongoria ciana nĩ ũiguaga ũkenete mũno. Tondũ na later on ndacokire ngĩtuĩka mwarimũ, no ndathomithagia ndĩ under management ya bũndi, koguo nĩ njiguaga twana twĩ twega mũno harĩ niĩ. Tarĩu twĩre ũtanakinya kũina, twĩre ũrĩa wekaga kana maũndũ marĩa wekaga kũgiginyana na mũtũrĩre nĩgetha gũkinyanĩria mabataro maku ma o mũthenya. Ndauma thukuru nĩ ndathire ndaima form 4 ngĩthiĩ ngĩandĩkwo nĩ kambuni ĩho ĩtagwo Intercity Secures, ũguo nĩ handũ thiĩte ngarangĩra bengi ĩho ĩtagwo Mũrata, ngarangĩra hau. Mũrata Sacco? Mũrata Sacco. Nĩ kũrĩa Mũrang'a? Mũrang'a. Ngĩhacũ hĩndĩ nĩguo kĩgerio kiumaga mweri wena, no ndaikaikaranga ngĩona nĩ ndafail, ngĩcoka thukuru rĩngĩ ningĩ gũcokera rĩngĩ nĩgetha nyone kana nĩ ngwambambatĩria ngirĩndi yakwa. Ndauma hau nĩguo ndaumire na ngĩambia gũthiĩ harĩa gũthomithia hanini nĩgetha hote kũhacũ, na thutha wa kuma thukuru ndaingĩra college, ndauma thukuru nĩguo ndambĩrĩirie kuona tũbarũa twa haha na harĩa nginya ngĩhota kũrekondi rwĩmbo rwakwa. No ndĩrenda kũmenya nĩkĩ gĩkĩ rĩu gĩa kũringaringa, waigua nĩ gĩa gũtindĩkana kũu thĩinĩ na waigua atĩ no nginya thiĩ studio? Still tũgĩcoka harĩa thutha harĩa ngũkwĩrĩte nĩ nyendete kũina mũno, ona ndathiĩ mawĩra-inĩ no ndathiaga kanitha, ndathiĩ kũ-present rwĩmbo rwakwa kanitha-inĩ, nĩ gũka nĩ ũndũ atĩ nginya chairman wa kanitha nĩ egũka anjĩre we ũmũthĩ nĩ ũgũtogocithia.
ndagocithia muthenya ucio nĩ magakena mũno na ndainũka na baro ngaigua he rwĩmbo rwathirwo kĩndĩaga ngathiĩ ngĩandĩkaga no hĩndĩ ndandĩkaga nyĩmbo cia gĩthweri tondũ kuma tene nĩ nyendete maũndũ megiĩ gĩthweri mũno ndĩ secondary school nginya primary school nda presentaga mashairi mũno thukuru-inĩ ũngĩũka na nyĩmbo cia gĩthweri nginya rĩu rĩrĩa mwathani arokĩningĩ arahe nyĩmbo cia gĩkũyũ thondekire oro rĩu rĩ no wagĩa na rwĩmbo na no waigua nĩ watunga rwĩmbo rĩu rwaku rĩu ti rwa mũndũ ũngĩ nĩ rwaku na nĩ waigua atĩ nĩ ũkwenda gũthiĩ studio nĩ ikinya rĩrĩkũ woire kana hihi ũkũmenya atĩa studio gũthiagwo atĩa? Nĩ harĩ na challenge nyingĩ mũno tondũ nĩ ndageririe juu chini ũrĩa ingĩka nĩgetha hote kũrekondi rwĩmbo rũu no ndaigĩikaranga he mũrata wakwa wĩtagwo Matũ twarangagia nake thĩinĩ wa Facebook tũtiakoretwo tuonete nake haha no tũigĩikaranga na nĩ twambirie kwaria ngĩmwĩra ũrĩa hana na that time onokorwo nĩ athire na akĩndeithia mũno ngĩginya na ngĩetha mbeca icio nginya ngĩthiĩ rĩngĩ ngĩrekondi rwĩmbo rũu. Hena rwĩmbo rwainĩte rwa gĩthweri rwĩtwo Ninataka Wewe. Rwĩmbo rũu rĩ ndĩrenda gũtũhutĩria hanini nĩgetha tũkorwo tũgĩikĩria naruo nĩgetha twacokereria rĩ ũgĩtũhe ciĩgiĩ rwĩmbo rũrũ rũngĩ ũrarutire tũhutĩrie. Minataka wewe, minataka wewe, minataka wewe maishani mwangu, minataka wewe, minataka wewe, minataka wewe maishani mwangu. Thank you muno mashabiki maitũ arĩa mũratwĩrorera na mũgakiuga atĩ mũrĩ arathime mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Minataka Wewe nĩ mũndũ gwĩtwo Grace wa Naivasha kaiga rwĩmbo rũu nĩ rwa mũkenia mũno. Ciko wa Meja onake Dennis Miriti onake akaiga nĩ akenio mũno nĩ rwĩmbo rũu. Mũndũ gwĩtwo Esther Kimani onake no kũina araina. Thank you. Jakai David onake kona andũ aingĩ mũno matwandĩkĩra na magagĩtwĩra atĩ nĩ maratwĩrorera. Rĩu nĩ waingĩra rwĩmbo-inĩ nĩ waingĩra studio na nĩ warekondi rwĩmbo rwa mbere. Hihi ngoro yaku yaiguire atĩa thutha wa kũmenya atĩ nĩ wahota kũrekondi rwĩmbo rwa mbere? Ngoro yakwa nĩ yakenire mũno na ĩkĩgatha Ngai na ngĩra Mwathani mbegũ ĩyo ahandire thĩinĩ wakwa ndakanareke yũre ndakanareke nginya njata yakwa yonwo nĩ thũ ciakwa nĩgetha ndũre ndĩmũheaga nginya ũgooci. Amen. Tondũ kiu nĩkĩo ndeteirwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa thĩ. Nĩguo rwĩmbo rũu rwa mbere warutire mwaka ũrĩkũ? Rwĩmbo rwa mbere biũ tiruo rũu he rũngĩ ndainĩte tene mũno no ndiathakĩirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ thĩinĩ wa wĩini-inĩ nĩ kũrĩ mĩambato na mĩikũrũko. Nĩguo tondũ gĩkanyita producer ũkũproducera wega rwĩmbo rũu na rũthondekere wega na yani rwĩmbo rũu korwo rũkinyanĩru wega nĩ ũthĩnĩkaga mũno na ũkarĩhio nginya mbeca nyingĩ mũno. Ndarekondire mwaka wa 2017 ngĩcoka ndaikĩikaranga rũtiathire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩrĩa ndokire ngĩrekondi rũrũ rũngĩ rwĩtagwo Minataka Wewe nĩ hacokire hakĩrũmĩrĩra nyingĩ tahote gũkorwo ngĩruta nginya video na ngĩkiuga hatikĩ na thĩna Ngai nĩegũthiĩ na mbere akĩheaga nginya mbeca cia mũhuko hote kũrekondi nyĩmbo nyingĩ nĩgetha ndũmĩrĩri yake ĩkinyĩre andũ aingĩ. Kuma mwaka wa 2017 nginya rĩu 2020 rĩu nĩ ta mĩaka ĩtatũ ũguo ũkoretwo wĩ wĩini-inĩ. Hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩrutĩte gũkorwo wĩ mũini? Ũndũ ũrĩa ndĩrutĩte gũkorwo ndĩ mũini nĩ gũkorwo atĩ tondũ ndĩ thĩinĩ wa gospel kana ũhoro wĩgiĩ gũtungatĩra Mwathani. Ũndũ ũrĩa ndĩkoretwo ngĩruta thĩinĩ wa wĩini mũini wa kũgoca Mwathani nĩ akoragwo agĩthoma ibuku rĩa Ngai kaingĩ na kaingĩ kũrĩa gũtũmaga ngoro yake yone irio cia kũigana iria itangĩtũma nginya maũndũ maingĩ monekana ndaninainio. Koguo ndĩ wĩini-inĩ nĩ njiguaga ndĩna Mwathani makĩria alaikondire wĩini-inĩ nĩ thaa ici ingĩrĩ kũndũ kũngĩ ũguo ngahotwo ngaitigana na ũhoro ũcio na ngakua ngoro no ndĩ wĩini-inĩ nĩ njiguĩte Ngai e hamwe na niĩ na Ngai nĩkũmũgoca na kũmũkenera.
nä kå rä må ndå rakwärorera na akaigua atä rä rä nina nä nyendaga nä ngeragia må no na nä ngiginyanaga må no nginya hau ta hau må ndå gwä two Hiramu akinyä te hihi må ndå å cio rä å toä nginya angä ambä rä ria ha å kä mwä ra atä we wä hau nä wendete kå goca Mwathani na njä ra ya rwä mbo ngwenda gå kwä ra hatirä å ndå å ngä å batiä gå korwo gä ka thaa ici ä tä kä ra kwä ra Mwathani merĩria ma ngoro yaku ũcio nĩguo ũndũ wa mbere na ndũgecirie atĩ ũkũina nyĩmbo cia kũgoca Mwathani ta biacara wa mbere wĩtĩkĩre ũhoye Mwathani ũmenye ĩno nĩ ministry ĩno nĩ gospel ũratwara thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na mabũrũri maya mangĩ nĩgetha mathiĩ na mbere na kũgĩa na irio cia kĩroho koguo we wĩ hau wa mbere wĩtĩkĩre kũhoya Mwathani harĩa ũrĩ wambie gũ-save kanyamũ kanini nĩgetha ũhote kũrekondi nyĩmbo ciaku na kumanagia na hau nĩ ũkũmenya ũrĩa Ngai egũka he kaigũ kamwe ũrĩa egweta na nĩ ũrĩtuĩka wa kũrathimwo. Thengiũ mũno mũndũ ũraiga Esther Ndegwa atwĩrorera kuma kũndũ gwĩtagwo Mũthũre na akiuga no gũkenga arakenga mũndũ gwĩtwo Jane Tagathoni akaiga nĩ akenio nĩ rwĩmbo rwaku mũno ekũrĩa mwena wa Thika nake Tabitash akaiga aratwĩrorera ekũrĩa mwena wa Rwai na nĩ wa mũrathima. Aya kaũndũ kangĩ ingĩenda gũkũria mũndũ nĩ okaga wĩini-inĩ na matanya kana andũ nĩ mokaga wĩini-inĩ na matanya matiganĩte no waingĩra kuo itanya rĩu rĩake rĩkaga gũkinyanĩra hihi we matanya marĩa warĩ namo ũkĩingĩra wĩini-inĩ rĩ wonete mũtwaranĩte atĩa na Ngai kuma rĩrĩa ndaingĩrire wĩini-inĩ ngĩaria ũhoro wa ma wĩini-inĩ nĩ ũkinyaga hĩndĩ nginya ũgakua ngoro tondũ rĩrĩa ũkũruta mbeca ciaku rekondi rĩrĩa ũkũruta mbeca ciaku rekondi nginya video na kwĩgeria kwĩji market andũ arĩa aingĩ makũrigicĩirie nĩ arata aku na arata aku nĩo makoragwo nginya marĩ o thũ ciaku ũguo nĩ megũgũthikĩrĩria maige ũyũ ndarahota kũina na angĩona matirĩ na ũhoro ũcio nginya wa kwaria kando-inĩ mekwaria kaũndũ nginya ũrĩa o hau wĩigue no kue ngoro no thĩinĩ wa arata acio aku othe hatiagaga arata fulani matũmaga wĩigue gũthiĩ na mbere na kũina ũthiguo gũthiĩ na mbere na kũrekondi ona maũndũ maritũha atĩa ona waigua ndũrĩ na mbeca ona okorwo nĩ mĩeri kana nĩ mĩaka igana ũgũthiĩ na mbere na gũtĩki mũthenya ũmwe no ũrĩkinya na ũrekondi rwĩmbo rwaku na ũhote kũgoca nginya Ngai waku nĩguo na merirĩria maku matikorwo me mega koguo niĩ hakwa nĩ njiguĩte ngĩthiĩ na mbere na kũmũgoca Mwathani tondũ rĩrĩa hoka kaũndũ gangĩtũma ndirive nĩ hotaga kũhoya Ngai nĩgetha andeithie nĩguo hote nginya gũkinya harĩa thengiũ mũno mũndũ wendaga nyĩmbo ciaku angĩciona ũngĩenda nyĩmbo ciakwa ũngĩingĩra handũ hetagwo YouTube nĩ ũgũkora hena rĩtwa rĩandĩkĩtwo Hiram Hiraxi Hiraxi nĩ HYRAXIE wandĩka ũguo nĩ ũgũcikora hau nĩguo hena program ndĩrambĩrĩria ĩtagwo Simartech Innovation nyĩmbo ciakwa cirĩ o kũu ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Facebook yakwa ndĩtagwo Hiram Hiraxi nĩ ũgũkora link icio ciakwa hau ũguo na we wĩ mũini wĩ hau nĩ tũgwethana nĩgetha tũhote gũteithania na nĩ tũgũkinya harĩa Ngai atwĩrĩire. Mũndũ ũcio wamwĩra twethane no nyende ũkĩmũhe namba yaku ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ ĩrĩa ũngĩnyita nayo nĩ 0713 999 053 0713 999 053. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Hiram he kaũndũ kangĩ rĩu ngwenda nĩ ngwenda gũcokerie ngatho nĩ njũĩ kũrĩ mũndũ wananyita itemi nĩgetha ũkinye hau ũkinyĩte kĩgũ-inĩ he mũndũ ũnyitĩte itemi ũguo no nyende andũ acio othe hihi macokerie ngatho na hihi kũgiginyana kũrĩa ũgiginyanĩte ũgĩgakinya haha nĩ harĩ o mũndũ ũhũthĩkĩte ũndũ ũcio no nyende gũkũhe kanya macokerie ngatho. Nyambe njokerie family yakwa yothe ĩrĩa ĩnĩ-supportete na mbeca ciao nĩgetha hote gũkinya nginya hau nginyĩte njokerie arata akwa othe arĩa mani-supportete ta mũndũ wĩtagwo Edu wa kũrĩa Gede Motors Eldoret hena mũndũ wĩtagwo Isaac hena mũndũ wĩtagwo Benson hena mũndũ wĩtagwo Dani wa gavana wa kũrĩa Turuturu acio othe na arata akwa othe arĩa mani-supportete nginya gũ-subscribe na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ niĩ njiguaga ngoro yakwa ĩkenete onawe ũta-subscribe-ĩte mama ndũgetĩkĩre kuma hau ũtekĩrĩte subscription ĩyo ũcoke hihinya gakengere nĩgetha mũthiĩ na mbere mũkĩ
Thank you muno tukirikiria he mundu ngikienda gukigeithia kana arataka mashabiki maku ukimageithia tukirikiria ni ngwenda kugeithia mashabiki makwa mothe in general njoke ngeithie family yakwa mostly njokerie my dad na ndimugeithie muno ari o hari ari tondu wonderete na cucu hari ari na arata akwa othe aria me mitambo tondu ndiramenya arata ingi muno na njokerie ngatho muthuri witagwo Ben Githae tondu ni supportete muno wĩigi-inĩ na aini acio angĩ othe arĩa matuĩkĩte a kũnyitirĩra nĩgetha nduĩke wa gũtũrania. Thank you very much. Karibu sana. Hena rwĩmbo rũraiga tũtũragio nĩ tha nĩruo ngwenda ũtũthathaũrĩre o hanini tondũ nĩruo tũgũcoka ũtũhingĩre naruo ũtũthathaũrĩre rĩu nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ĩthĩ-inĩ ya rwĩmbo rũu? Nĩ kũrokire mũrimũ wĩtagwo COVID-19 ũrĩa ũratũma andũ aingĩ mekĩre mask methambe moko na macoke maikare haraihu na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Thirikari nĩ ĩratwĩra wega mũno twĩtĩkĩre gũikara ũguo na twĩthambe moko maita maingĩ no nĩ ũrakora nginya arĩa maratwĩra nĩ maratuĩka rĩngĩ mekũnyitwo nĩ mũrimũ ũcio. Rwĩmbo rũu rũkire hĩndĩ ĩyo ngĩona atĩrĩrĩ ti kwĩgitĩra gwitũ ona ti gũikara mũciĩ tondũ nginya hau mũciĩ mũrimũ ũcio nĩ ũragũkora no nĩ tha cia Ngai iratũtũria koguo twetĩkĩra kũmũhoya twetĩkĩra gũikara nginya-inĩ ciake nĩ tũkuona hinya wake na nĩ egũtũteithũra. Hau nĩho rwĩmbo rũu rumĩte. Good. Rwĩmbo rũu nĩruo gũtũhingĩra naruo no mbere ya tũhingĩire nyambe ngũcokerie ngatho tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũkũ mĩtambo-inĩ na nĩ njũĩ he mũndũ womĩrĩria na akĩiga angĩkorwo Hiramu nĩ athiĩ gwa Gĩkũyũ TV ona ni no ndĩkinya kuo. So nĩ njũĩ harĩ andũ aingĩ mũno magĩa mwĩhoko nĩ tondũ wa gũkuona na ũkĩrĩ karibu rĩngĩ na rĩngĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. So wathiĩ kũrĩa ũkumĩte ũtũgeithanĩrie mũno ũgĩe na Sunday ya kĩrathimo na ũgĩcoke ũgĩtũhingĩre na rwĩmbo rũu wona ndarĩkĩrĩria haha ũtũhingĩre na rwĩmbo rũu tũtũragio nĩ tha. Ngatho cia mwanya mwĩroreri tũthiĩte na mbere wega mũno na tabarĩra ya gũkenga Sunday edition tũkũheage mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro tũgatigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Niĩ no kũhũmũka tu nĩ ngũcokereria mũndũ ngumagaria no Hiram no itanamumagaria nĩ ngwenda atũhutĩrie rwĩmbo rwake tũtũragio nĩ tha nĩgetha tũikerie na rũtũhutĩrie. Rĩrĩa Jesũ ambirwo mehia makwa nĩ ndũheirwo kiuga ndũrende mũthingu nĩguo ndikagwe ũru-inĩ tũtũragio nĩ tha cia Ngai.